ate ciũmbani ciaga gũkua cionaga nganga mbute na tũtirege ate ngũgĩtimũraya inyuĩ mũĩ mũtitũri ithuĩ tũtitũceraga nao lakini Samido ni clever kuliko Karangu waigua ndaregani ti mũndũ ũrarega yeah you are clever connection ule hecire tũkũragio no reka tu extend ona kũrĩa okay kiuria kimwe ingĩra ũkũria atĩ no wa force uteithia Jesu gũkua mũtharaba agĩthiĩ Golgotha etagwo rĩrĩ etagwo Simon Mũkurene ni wa mũteithia tũkũragio na gĩthũngũ Simon of Cyrene ni wa force mabuku matano ma Biblia ĩrĩa ngũrũ marĩkũ mabuku matano ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ twĩna Genesis twĩna Exodus twĩna Tobit nĩ marĩa mandutĩrwo canonical nĩ ũgũrũkire o rĩndĩ rĩu Old Testament tũrakũria mabuku matano matano mabatanĩte twĩna Genesis twĩna ibuku rĩa Thama twĩna ibuku ndiũĩ mangĩ marumanĩrĩire okay matano maũndũ ma matukũ ma tene maũndũ ma Lawi uambĩrĩrie Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, ũguo ndingĩhota kũrũmanĩrĩria Samuel, 1st and 2nd Kings, 1st and 2nd Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, othi uguo nginya mara niĩ New Testament ndĩreciria marauga ni ngithi we roameja ndũĩ mũthigari agĩthiĩ kĩganjo amba gũthomithio we tũragwatanĩro no ngwatanĩro handũ ũthiĩ ũkamathe Ngai rĩ thiaga kũmatha maũndũ mangĩ ni ndathiĩ ũnjeire uma na ũrĩkie no ũmenye macio ndĩramatha we wamathĩte mbere Samido ndakwĩra atĩrĩrĩ Samido we nĩwe wanyonirie ũtananjũkĩrĩra ũmenye mara yaku ya mbere nĩ injagire Oroni ũyũ mwana abo mwĩre nĩ amberuta kĩhuti kĩrĩa kĩritho rĩaku na ndũngĩconoka haya kĩngĩ tu Julia hai Jesu arĩkia kwamba rĩ hau mũtharaba-inĩ heka gabandĩko kahũrirwo harĩa igũrũ mani kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũthamaki wa Ayahudi no kandĩkĩtwo Jesu mũnaciri mũthamaki wa Ayahudi na hau no akũrinũ makoragwo hau na siri-inĩ matikũrũka haha njĩra mabuku matano ma Biblia ma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ Mathayo, Mariko, Luka, Johana, Atũmwo, Romans, Korinitho nĩerĩ, Galatia, Efeso, Filipu, Akolosai, Athesalonike nĩerĩ, Tito, Timotheo okay no warĩ mũndũ wa mbere kũmenya Jesu nĩ mũriũku etagwo Mariam Magdalena agĩthiĩ akĩra arutwo erĩ Jesu ariũka aikarire gũkũ thĩ matukũ maigana matukũ 40 nĩkĩ ekaga no kũrũra gũkũ ũguo akĩhũragia andũ na roho agĩthiĩ agũthitũra andũ na mũgate Jesu ariũka aikarire matukũ maigana aikarire kĩndũ arĩire nĩgetha apuruvĩre andũ atĩ nĩma arĩire mũgate ithe tige yathi kĩa mwathani marire mũgate makĩhingũka maitho makĩhingũka kũ nĩkĩ kĩu arĩire maitho mahingũkire mahingĩtwo nũ sasa baroni no Samido hapana nĩ ngũgĩ na hau kaindũ na njĩra wega atauga he kaũndũ andũ maracokerana nĩ wega ũtherie atauga wĩ ũnjehingũragwo kũ thiaga ngwatanĩro okay kũhana atĩa rĩu ũguo rĩu tũtikĩrĩ na ũru rĩu ndĩrenda rĩu tũkĩmageithie rĩu mageithio no mere wĩtagwo nĩngwenda kũmũgeithia na ngĩthica wendere wa mwathani Jesũ Kristo nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Jesũ Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa although ti ũhonokio ũcio very serious Karangũ aratheka gũboci ũkothekerire mwana ũndarĩ na depression nĩ mũkenu rĩrĩa mena depression nĩ tũboĩ kwĩyũmĩra no nginya wĩtĩkĩre geithanie ithe wa irimũ agĩtagwo Mũcoki na nĩnyendagia Thuraku rĩmwe akorwo mũndũ ũkũgiĩte ndĩ maũndũ maingĩ njĩkaga mũtũrĩre-inĩ Thuraku nĩ ndeithagia Thuraku akorwo wĩna mũndũ wonaga nĩ aragũthĩnia ũgoka ũgakomborithia ondo rĩu thĩna nĩ gũtũcokeria tondũ Thuraku ĩmwe ĩngĩũra
o imwe tũrĩhagia ngiri ũgĩcokia mbere. Oh, Draku. Atituretwo timu mabisi. Aca niĩ ndiĩ timu mabisi. Niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa Wĩra ta Jesu. reke ndĩmũtarĩrie. Niĩ no mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩtio kũgeta wĩna wana ũcio. Wanyita tondũ ndigĩkoragwo mũtwe mwega. Oh, by the way. Rĩu we wako wathũkĩte mbere ya waku tondũ ona ngĩwoha rĩ ũguo we ũkiuga ndũrĩ mũtwe mwega wokaga kũhũra ũira ciugo citũ makwa ti moru na nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho no mathaa ngwenda mũndorere ngakame Ũkamaga thaa cigana? Ndigecirie kwĩita kogũrũkaga kogũrũka nona mũthenya ndĩrainĩ ndĩrauga Karango nĩ mũraihu kana nĩ mũhunjia rĩ niĩ ndiaina no me Karango na ndari kũmũingĩria ndĩramũingĩria nĩkĩ wekaga ndĩrenda kũbundithia Lucy ũcio weitire atĩ niĩ nawe nĩtũthĩtwo maraya mĩaka ĩyo yothe na tũtirĩ tweita koguo Lucy you disappointed by the way Lucy nĩ ekire wana na no nyende gũcemania na mũthuri wake nĩ mũthuri wake ithuĩ twĩtagwo nĩ andũ na kũita ta imagine na tũtiĩitaga kana ona mũgakora andũ mandĩkĩte mĩtambo-inĩ makaiga wĩ mũmaraya tikwenda tondũ reke ngĩkwĩre ona handũ ha ũgakĩhoe ngũgĩrĩ na wewe wahikire rĩu rĩ tũkĩrĩ haha na tũtirĩ na ũru kũnyua cai tawe Jesamido atoe kofia hapana kiagarũre rĩu tũtikĩrĩ na ũru twĩ haha na gũkũ rĩ gũkũ gũtigĩte gwa phone place tũgĩrire thimũ njega tondũ twaugire tũcenjanagie thimũ o mweri Karango cicenjanagia takĩrĩ thĩna wa Karango wonaga atĩ Karango nĩ kũhitha depression thĩna wa Karango rĩ no ku-upgrade thimũ o yaumĩra ũka-upgrade no rĩu mahĩtia rĩ hĩndĩ athiaga agacenjania akagũra thimũ ĩthĩ wake ĩthĩ we ĩrĩa ararĩ nayo nĩwanyita rĩu nĩ ũngĩnjũria kũruta wĩka atĩa ũramekũruta wĩkĩra rĩu box igũrũ wa mũbuto wake mũhiki ũreta mũhĩa ngea na huyu mũhiki nĩ wake ũreta aca ndiamwĩta mũhiki aca nĩ mũndũ ũnĩkĩ areta ikara haha ũguo owa ũwa nĩ mũhiki ũreta ikare haha ũguo nake ũyũ nĩ ũratigirwo ũyũ nake ũyũ nĩ ũratigirwo wa mũico nĩ aratigirwo wonete ona thoni iria arekire nĩ gũtigwo aratwĩra atigũkira ũratwĩra arabu ndũrie Samido atigirwo rĩ na Samido no yũmĩtie gũkũ by the way ona ndakinya ndarekĩra burana nĩguo kwĩna heho ona ituonete rũkũngũ athigina nginya ũtukũ thaa kenda kũkiura na mbura na hĩndĩ tũramũgĩrĩte tũtiroiga rĩu nĩ twagĩũka na tũtirĩ na mbara geithania mwanake yes eroreri othe nĩnjĩtagwo mũhĩa wa maingĩ na twĩ gũkũ gwa Phone Place Kenya yes wetagwo mũhĩa wa maingĩ ũkĩmwĩre kiugo tondũ ndaninĩte wiki kuma mũtumia wake amũtiga hĩndĩ twĩ thikũ ya day 5 FPP2 FPP2 no ngĩamba ũri ũyũ we nĩ wotigagwo kana ndũtigana tuagĩra atumia tondũ atumia nĩ mageragia atumia nĩ agoro ũnakarania na igũrĩ na creature ta wewe ũtuĩke mũtumia waku we no wĩtĩkĩre aca wewe ũngĩrwo ũtuĩke mũtumia waku ingĩhota ndũratigirwo nĩ kwagĩra Rania waku rĩ kudos congratulations last week tikũra mũtumia ũcio nĩamĩrĩria niĩ ndĩciragia nĩ ũragastiani na tondũ ndanamwĩka ũru rĩ tũciagia rastia nĩ akũrũgia guoya ena rwĩmbo rũina rũkĩrwo atĩrĩrĩ ahingia banana tũnengerei mũndũ no tondũ mwana witũ nĩ acokie mũgima rĩ nĩ na hinya wa kwendana rĩ no ndaragĩkũhũraga ũrĩa ndĩ na thayũ ndĩrathiĩ na mahenya ũguo na rĩu ora nĩ kĩhihi to maũndũ njerwo ndeto ciaku ciambie gũtambara kĩramũrio wathe ti kwĩrwo
Agora para ali na frente. Não vai ter um soca aí. Every. Maũndũ macio nĩ ma Ngai. We nawe matua maku nĩ marĩkũ? Ono ngeka atiriri ni ngiramuria we atigwo kana agitigana gwathire atia nigera agutare Ona gĩtiribũ gĩkĩ thĩ. Aje abati gũkorwo ngĩta kĩhinda gĩkĩ. Okay. Ukaukora dei. Não musio dicho? Não musio dicho. Anyway, abegi menda rĩu andũ makenete mũno. Rĩu hau atio ndũigua na watwĩra twakena. Tondũ tiwega mũndũ gũcabaga ika. Ndũ mũno tũraria thĩna nĩ makenagio nĩ ũndũ ũcio. Ũguo mũtumia waku kudos nĩ kũra. Ona mũndũ tatũkenagia mũno nĩ ũndũ ũtahikanĩtie. Ona wacoka ũrĩrĩ. ona hena mundu aigire akiinterpret akiuga Paulo igire kaba mundu ikare iki mutigana Paulo ageretie mĩciĩ 18 diuria athomi a theology maugaga maita 18 Paulo akigeria kiremagwo akinya handu akiuga riu no kono goto igera tani ikaraga of course 18 ni ndararumo te nda 18 gari mugo kayo ndio akinya ciroragia kayogeretie maigana 18 mundu cio muguta 18 ina mundu ndabulite ni wale na okay urauga ari muguta we tari maigana aiko maria tui ni macio ni atiriri we wale na konkiba imana we atageretie ta Paulo kami ndwaria mawarie mbere ya kamera ndawa Paulo ari muguta 18 mundu yakira ni ari gucia mundu ogo mwanake we single by the way mundu ukwenda kuoyo ni abia hone by default ni abia hone ma mugira ndagathiko ro wa ini ona riu ri oigwa nginya barandika ati muhe na ndonyi ta ciakwa o haha no guteithikira ona kagiteithike basi twekera ni murandira muno ithu na samira ije tugieke tetizo tianagirira muno okay riu tutikire na uru twambi official tugeithie mukirie gaje tagwo karango wa muraya na munene wewe wereje sasa tungoje kiasi alright ni kagitondo wewe wale kila magoti mena hinya hii ari kwenda ari kwenda gutondeka ciga no na na reke ngikuire na reke ngikuire ngai aroraga andu ake tondu ure tungireherwo tukuo retiria guku ida akotiria gikomba ndogo ndiragurire kuria India kurari na heho muno okay riu tutikire na uru ciana cia ngai no karangu koragwo imuhoreri uguo seriously uguo akuhoreri kanyi ndiari muhoreri ndahoreririo ni makwa ni maundu cemanagia namo wa gutua muhoreri we ndonore horeire mundu ukoro cungite handu uguo ni ukuhe mwana kosa we tugeithie no reke wari reke gwire umenye kwarura samido kwarura ni no ni watigire mbara-ini kihonokia muciĩ wa honokia wakwa Karangu dire gwa thire ni ndona agithii gutariria kwa hiyo hari ndona hau Sunday ni hekiraga masikamba ibagaja comment hau kiki asa ndiura ndira encourage oguo kwaja gwaku kwirire ndironire kuingirira horo wakwa ndirawire ndateithika basi ena munyaka we gwa bidya kutiari igoti igoti riu riukite riu na igiri igoti riu ni rikarite taneta wewe akora karangu wale Bruce Lee ena live ena na biasi kana hede riu we samido we sikufadha ora ra ati dawo kuga de samido sikufadha dai fadha anyway karibuni sana Phone Place uko vile tulikwedia introduction tago kana go amra na dehana sikufadha samido dehana ni reke introduction
Yeah, tugetie rure. Thank you. Nitwa kugeithia we uratwirorera nije tuko wakaraja share. Akona tura share this video tafadhali. Ende ni rae muhia. Thank you mwana nitete muhia wa mwingi. Nembele kagihara mitambo ya YouTube muhia wa mwingi media. Karibuni sana. Okay, nawe. Nije no arikia riria. Tuko kwa Phone Place Kenya. Tukoona tafarira ya dakika cigana ona. Njuri mukenio neyo karibu sana. Nije tuko wakaraja ugithi kure YouTube gugo wakaraja kuni kugoragwo na tukoragwo na uyu. Share. Share. Live mitambo ini muno mairia Talking English. Era Nituko batara kwambia ngwataniro ya na nindahera muno hau ndaugire ndingiaria githungu mureke njoe kanya gaka mbere ya thuri ni